Mĩhang'o ya mahanda na magetha thikimu-inĩ cia Mwea ikoragwo ihana ta gaturu hĩndĩ ya mahanda. Gĩcunjĩ kĩa 84 kĩa mũcere ũrĩa ũrĩagwo bũrũri-inĩ ũkoragwo umĩte gũkũ. No makoragwo me maumĩrĩra ma kĩo kĩa arĩmi kuma arĩa mararĩma na njĩra iria ciahũthagĩrwo tene, moko kana macini cia kĩrĩu. Riboti ĩno nĩ ya kuonania ũrĩa arĩmi a mũcere Mwea mahĩmbĩrĩtie macini cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ na ũrĩa ũgarũrĩte thũgũrĩ ĩno na mĩtũrĩre yao. Cemania na Samuel Mwaura ũrĩa ũkoretwo akĩigananĩria arĩmi mĩgũnda yao na ng'ombe ici thutha wa kũrĩmwo na ragita, kothi ĩrĩa arauga ambĩrĩirie gũthoma kuma kũrĩ ithe rĩrĩa emenyire. Ĩno yarugũrire ndamĩkora hĩndĩ ya mũthee wakwa nĩ tene nĩ njikaru nĩ njikaru na ũndũ wa tene ndwendaga gũteanĩria ũguo tondũ nacio marĩ na tekinoronjĩ ya rĩu rĩ no maranjetha yawe ĩtũhotete ngoka makwamũra. Mũndũ ũrĩa okaga akoha ng'ombe ciohwo na mĩkanda na macokite marĩa magucagia na mũndũ wetagwo Elijah wa kĩrĩkanĩro, ciohwo ũgacoka nĩ ciũĩ nginya kwarĩrio. Tarĩu gacira rũgama ikarũgama, acira kom nĩ kuga kam nĩ ciĩ kuna kona, acira kamu igakamu, wacihuhĩra kĩhũni ikarũgama nĩgetha arute tĩri ũcio. Ciĩra irũgame rĩu acira rũgama nĩ iramenya kũrũgama kana hũ nĩ halt no tukiga hũ. Nĩ wĩra wamũkĩrĩte macindano manene kuma kũrĩ ragita iria ikoragwo ikĩruta wĩra o ta ũyũ, na rĩu arĩa mararĩma na ng'ombe nĩ anini gũkĩringithanio na ragita. Arĩmi makiuga nĩ imahotithĩtie kũhonokia ing'otore, mathaa na mĩnoga. Kũhũthĩra ng'ombe rĩngĩ ũretagĩrĩra ũkahũra na ng'ombe rĩngĩ ta ũkahũra ng'ombe nĩ ũkũhũra maita ta mana ũkĩrĩhagio ngiri ũkona ũrarĩha 4,000. No with the new technology kwanjĩrĩria kũhũthĩrwo tũtinga tũu ũrahũthĩra 2,000 ũgacokererwo ĩka na ũracokererwo na ndagĩka 30. Rĩu ũga save in time na ũga save in cost. Okorwo nĩ ũhoro wa mũno tinga ici tene kwĩna kũndũ gũtararĩ magũrũ rwa kũrika, no hena tinga ciũkĩte ina magũrũ ma nyororo mahana ta mabaru marĩa ma jeci. Rĩu tinga ĩragera nginya kũrĩa kũriku kumũra nathiĩ hĩtũkĩte kuo guothe, gũtirĩ handũ tinga itangĩrĩba ici ciĩko cia rĩu. No Mwaura akauga ndarauma ũrĩmi-inĩ ũyũ ica ikuhĩ amu ona tekinoronjĩ yoka ndĩngĩigananio na moko make na ũtaaramu wa ng'ombe na rũbaũ rwake. Rĩu nĩ gũteng'ania tũrateng'erania megũthiĩ mandiganie ngĩruta wĩra wakwa amatinga mekũndiga gũkũ niĩ ngĩruta wĩra wao wathira maticokaga kuo rĩngĩ na niĩ kĩna tondũ no thina maita matatũ njukaga ĩni tondũ wĩra ĩno nĩ tũkoya gũtukania tĩri ĩhũthagia tĩri nĩgetha mũcere wahandwo rĩ kahota kũingĩria mĩri. Niĩ heagwo 5,000 ndathiũrũrũka ĩka tarĩu ĩno nĩyo nyuma na ndarĩkia rĩu nĩ mbeca ngũheo ithaa rĩmwe na nuthu thiĩ kũngĩ mũthenya mũrĩhũra nginya ĩka 3 cingĩkorwo ci hau handũ hamwe. Mũgũnda warĩkia kũrĩmwo, kũigananio na gũitwo maĩ, rĩu nĩ kũhanda na wĩtĩkie kana ũrege kwĩna ragita ya kũhandĩra arĩmi mũcere ĩrĩa ĩrokire mweri mũhĩtũku. Arĩa mahandĩirwo nayo makiuga maratigwo magegete nĩ ũrĩa ĩraruta wĩra ũcio. Nĩ twanagokire rĩu wĩra nĩ wahũthire na wĩra na chip na rĩmbe gakorwo a bit cheaper. Harĩa tũtarĩ twanagoka biũ no haha no tũtigarĩtie ona tinga cioka wĩra tũrĩmaga rĩu wĩ barabara na karamu ũguo. Kũhanda ĩka ĩmwe nĩ ĩrarĩaga 7,000, wahanda na kamacini kau ũkarĩha 4,000. Tiga cost yako kana thĩna wako no kũrĩci mũcere ũndũ ũkũhandĩka na macini nĩ ũndũ no nginya ũthondeke seed bed wega nĩ ũndũ wa mũcere kũhandĩka wega na macini ũtarĩ na ndoro. Kĩhanda ĩkuaga na gaturĩ gakairwo haha thutha ĩthiaga ĩhandĩte na raini tararara na spacing yao nĩ ĩkaga wega kũringana na twĩtaga water saving rice culture. Nĩ akahanda kabegũ kamwe twĩrĩ na spacing akorwo nĩ ĩrathiĩ wega evenly. Nĩ tekinoronjĩ ya ũrĩmi ĩrerĩkana arĩmi maiyũkia ĩgũkorwo ĩkĩmahonokeria makiri ma mbeca iria makoretwo makĩrĩha handi kuma 15 ao o ĩka, ũndũ ũmwe na mahinda mu ĩka ĩmwe ĩrahanda na ndagĩka itanyihĩire ithaa rĩmwe. Na ũguo mwetĩkĩrire tekinoronjĩ ya gũgetha na matinga-rĩ ona kũhanda na macini ĩtĩkĩrai ũguo mũragetha na macini na wĩra ũcio nĩ ũkũhũtha na njĩra nene na bũrũri ũyũ nĩ tũkũhũnia na njĩra nene. Mwĩhoko wakwa between now na next year bũrũri ũyũ witũ wa Kenya
ukorwo ndora import mucere kuma nja na nĩ wĩiganĩtie mucere. Thutha wa kũhanda rĩu nĩ gweterera mĩeri 3 mucere ũmere, na wamera kĩmera kĩa magetha gĩkambĩrĩria. Tũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere mweri mũhĩtũku wetandatũ. Matukũ ma tene ĩka ĩmwe ya mũgũnda yarũkagĩrwo nĩ andũ matanyihĩire 15 kũrĩa mambagĩrĩria gũceha mucere na tũhiũ, makaũhũra mbere ya mawĩkĩrĩte makonia nĩguo ũthiĩ ũkanĩkwo, wĩra ũrĩa woyaga makĩria ma thikũ 2. No rĩu wĩra ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũhũthio nĩ ragita ĩrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 7 makoretwo makĩmĩhũthĩra kũgetha, na thĩinĩ wa ndagĩka 30 ĩkoragwo ĩrĩkĩtie kũgetha ĩka ĩmwe, ĩkahuha na ĩgabokera mucere. Tũgĩthoma nĩ tũiguaga ũhoro wĩgiĩ thikimu cia Mwea Tembere, na gũkũ nĩkuo tũrĩ wothe. Ũyũ nĩ mucere ũrahandwo, no kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ nĩ ũhoro wĩgiĩ macini ĩno ĩrĩa ĩretwo FM. FM nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ, no thogora wayo nĩ ngiri kana nĩ mirioni 3 turuma 4. Haya, ta tũrenda ndona ũgĩtwarithia macini ĩno rĩ, ĩrutaga atĩa wĩra tondũ ndona mũkĩgetha nayo mucere? Yambagia ĩno ĩtagwo reki. Ĩno nĩ yena engagĩrĩria tũhiũ mucere tũtũ rĩu watwona tũtũ these ones. Ũrĩa wĩtagwo kĩrĩa nĩ ta rũrĩmĩ, kĩrĩa nĩkĩo gĩtwaragĩra mũmero nĩ ũrĩa harĩa ũguo. Ndaigua ĩna nĩ ihuhaga atĩa? Rĩu yahuha ĩna gĩtarũrũ hau thĩ wa ndĩrĩ ĩrĩa hena gĩtarũrũ hau rungu, ĩthũngũthagia mucere. Yathũngũthia mahuti makauma mbere ya mahuti marĩa macio manene, naguo mucere ũkambata na gũkũ. Mucere warĩkia kũmithio rĩu nĩ gũthĩo. Nona ithĩi-inĩ no maiyũkĩtie macini cia kĩrĩu cia gũthĩa mucere. Haha tũracemania na Jerome Kombozi, mwena gĩthĩi kĩa Nice Millers, gĩthĩi kĩrĩa gĩthĩaga nuthu ya mucere ũrĩa umaga Mwea ũrĩa ũrĩagwo bũrũri-inĩ, akiuga tene ithĩi ciaihũire raini nĩ thieya wa macini. Tũtanambĩrĩria gũthĩa na tekinoronjĩ ĩno njerũ, tene mucere mũndũ angĩendire kũrĩa wakimagwo na ndĩrĩ na mũthĩ. Nĩ gwacokire gũgĩũka tũthĩi tũngĩ tũnini tũrĩa twathĩa mucere wakoragwo wĩ mũtukanu, broken na chicken na grade 1 na 2 na mahiga maingĩ mũno. Ithĩi iria ikuo rĩu, tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩ ihotaga gũ separate chicken na iga separate broken na grade 1 na 2. Nĩ wĩra ũhotete kwandĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ kuma endia mucere wa thĩo arĩa marehaga na bunda gĩthĩi, makiuga tiga nĩ gũthiania na ũrĩa maũndũ ma kĩrĩu marathiĩ, gũtingĩkoragwo na ũgarũrũku ũyũ. Tarĩu nĩ ici ciakwa no inyandĩka nginya 4,000 mũthenya ũmwe. Especially young generation nĩ monaga tarĩ ũru tondũ nĩ mabutwo wĩra, no wĩra wacokire kiumĩra ũngĩ mũingĩ, mahuti makĩoneka makwanĩkaga, mbĩra ikĩonekaga cia gũtwaraga kũndũ kũingĩ, ũguo wĩra ũcio wathira ũgoka ũyũ ũngĩ. Nĩ ndarĩ wa mbere kũregana nayo. Ĩni ndagĩthũkũmaga hĩndĩ ĩyo na tũrengi tũu. Ũguo tũraigua arĩmi a kahũa makenegena, arĩmi a macani makenegena, a mucere matinegenaga. Kũhũthia tekinoronjĩ na kwaga gũcenjia nĩ ũndũ mũru mũno, tondũ waga gũcenjia ona ũngĩrega atĩa change yoka ona ũgerie kũresist no ĩgũkũpush na no ũgũcenjia. Maarĩ ma best makwa marĩ mandĩaga, marĩ mandũragia. Ũyũ etagwo Kĩbaki, ũcio nake etagwo Kamaru, ũyũ nake nĩ Gathece. Ndametire tondũ nĩ aruti a wĩra nĩ athuri a tene acio. Na thutha wa ndagĩka 30 mũrĩithi na arĩa marutaga wĩra nao nĩ makorwo magĩthũkũma 4,500, na rĩu arorete kũngĩ akiuga mũthenya ũngĩgatirika nĩ egũkorwo athiĩte mĩciĩ ta 12 makĩruta wĩra ũyũ, akiuga nĩ wega kũhĩmbĩria tekinoronjĩ cia kĩrĩu ona thengia wa ũregani ũrĩa yũkanaga nacio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mwea Tembere, kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Njenga Wambui.